Kumwe gwa kuria kuroneka kugia na ndugamano eno ya mai ni Karinga na Ikumbi gicigo-ini kia ubunge gia Kigumo. Aikari Karinga ndamugeithia ringi. Haha gukigia na mucemanio wa anyiti itemi othe matuka-ini ma Karinga ugikuruhania aikari, kambuni utambia wa mai Murang'a ya muhuro Muswasco na thirikari ya kaunti ya Murang'a. Magakorwo matirona mai ma kuigana, mai ma kunyua. O guku Karinga hindi twagire na complain hindi wengi ni gwatuikire tukuheo mai ma irrigation marutwo kuria mutitu nigetha mahote gu compensate andu a guku nigetha monage mai ma kurima. No miaka nenda miaka rudi tukoretwo tukirwo mai ma irrigation meguka. Ni thutha wa aikari kwamba kuhingirwo mai kwa ihinda ona gutuika ni macokete kuhingurirwo. Muswasco kiuga ni mararima na mai maya riri mari ma kunyuo tu, na oho na angikorwo nio meikireire miberethi watho ugite utonga wa bururi ari ni hamwe na wa mai no nginya ukaramatwo ni thirikari, na uguo no nginya metikire gwikirirwo ithimi cia uhuthiri wa mai iria cioikaine ta mita. Mai mangiaga regulation na ndimwire kindu kimwe riu ningio nawe matingigukinyira tondu riri na nikio giatumire thirikari adopt ka method gaka ga kurehe service providers ya mai kuria Kigumo. Tungitua kurora gicigo kiria tutugite kuhe mai ni twatete kuheana mai muigana wa 80%. Woka guku Kandara ni tuheanite muigana wa kindu 70%. Kuria tuhinyirikirie hanini ni mwena uria wa gicigo kiria kia Maragwa tondu ni hindi tukinyite 50%. Thirikari ya kaunti ya Murang'a kugerera karani wayo kamiti ya mai na MCA wa guku makiranira guteithurana ngucanio eno, nayo wabici ya mubunge Joseph Munyoro wa guku Kigumo ikiuga ni maratindika tabarira ya mai ma kurima. Ni kuri project yetagwo Kinyona Karinga Irrigation Water Project. Na project hiyo yari ya milioni 200 icio ciabangitwo igwika project iyo nigetha aikari a Karinga na matura marigiceirie mone mai ma kurima. Na njira project iyo ni irikitie kuheo mbeca cia mbere kana first batch 50 million. Tono muthenya o muthi no turemwo ni commanders mari mothe and therefore toiguanira tuthorega committee kanini ka ene guku Muswasco na county government gatugire kurisoma maundu macio in an effort to do with public participation. Thutha wa andu atatu o itura gucagurwo gutuithania ngucanio eno, mwirigiriro ni ati ni gukorwo gukioneka kihonia gia gutura mwena uyu wa Karinga. Ngiribotera Inooro TV kuma Karinga Kigumo muhuro wa kaunti ya Murang'a, njitagwo Joseph Wachira.